King'uki gĩa COVID-19 kĩngĩgwetwo Kenya ingĩ mahenũka gũmaririkana mĩnyamaro ĩrĩa magereire kuma kũrwo nĩ andũ ao mawĩra na gũthinĩka naguo ũtonga wa bũrũri. Ĩndĩ kũrĩ Elizabeth Nyambura gĩkĩ kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩerũ mũtũrĩre-inĩ wake, amu thutha wa kũrwo nĩ wĩra wa ũrutani thukuru-inĩ ũmwe mwena wa Thika, thabarĩ yake ya kwĩyandĩka nĩho yambĩrĩirie na gũcenjia mũtũrĩre wake kaimana. Thutha wa kũrũgamia wĩra, Nyambura ũrĩa nĩ nyina wa ciana igĩrĩ akũrĩe na mathirĩ ma nyũmba na gwĩcũrania kũingĩ ciana ciake irĩrĩaga kĩ, ĩndĩ handũ ha gũthinĩkanio nĩ methugunda akĩoya thabarĩ na kwambĩrĩria kwenjana mĩkĩra-inĩ ya barabara. Na wĩra ũcio ndwarĩ mũhũthũ na hanini, tondũ nĩ ũgũthiĩ ũtinde ũkĩhĩa nĩ riũa, ũthiĩ kũndũ rũkũngũ-inĩ, ũthiĩ kũndũ ũrarĩrio ũru, ũranyũrũrio, koroneka ta ũthiĩte mawĩra mangĩ. Nĩ gũkora mũthuri ageciria nĩona kairĩtu nĩagĩa mũtumia nĩagwĩra, no nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndarutaga na nĩ ndĩũtĩĩte, ndingĩetĩkĩire maũndũ macio mathiĩ na mbere, na nĩ tondũ ndarĩ na kĩoneki gĩa future. Niĩ twamenyanire na Eliza 10 years ago, arĩ mwarimũ wakwa na niĩ ndarĩ mũrutwo wake, so nĩ tũkoretwo tũkĩaria nake, nĩ mũndũ tũtwaranĩte karũgendo, nĩ nyonete ũrĩa akoretwo akĩgiĩka nginya rĩrĩa enjanagĩra streets hĩndĩ ya corona, no ndamuonaga tũgatwarana ũguo, rĩmwe nĩ twaranagĩria na thimũ, na nĩ nyonete ũrĩa ũkĩte nginya Ngai akamũrathima na akamũhe wĩra ta ũyũ na akahota gũtũhe ũboco ona ithuĩ. Nĩ kumana na kwĩhotha gwake ahotire kwendekana kwambĩrĩria wĩra wa kwenjana biacara ĩrĩa yatheremire makĩria thutha wake kuoya ngombo ya ciringi 200,000, na ũmũthĩ biacara ĩno ĩkoretwo na umithio kũrĩ we na mũingĩ ũrĩa atungatagĩra. Nyambura augĩte kĩoneki gĩake nĩ kwambĩrĩria thukuru wa gũthomithania kwenjana na kũmoyana, amwe arĩa andĩkĩte makiuga mweke ũrĩa mahetwo nĩ ũmacenjeirie mũtũrĩre na njĩra nene. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ andeithĩtie ngakorwo ndĩna kĩnyũthi, na tũgakorwo tũrĩ atatũ, aruti a wĩra atatũ, rĩu ndienjaga mĩkĩra-inĩ ya barabara. No nyende kwĩra airĩtu arĩa anini, especially Gen Zs, mawĩra maya andũ metigagĩra makauga nĩ mawĩra ma arũme, gũtirĩ wĩra wa mũndũrũme kana wĩra wa mũtumia. Mawĩra macio kwanja matuĩkaga nĩ ma arũme, nĩ mawĩra mega biũ, ta ũyũ wa kĩnyũthi na mawĩra mau mangĩ mothe me kũu nja, na nĩ wĩra wĩna mbeca na nĩ wĩra ũgũgũteithia kũhingia mabataro maku, gũtarĩ gweterera mũndũ, gũtarĩ gweterera mũciari waku, gũtarĩ gweterera mũthuri, na gũtarĩ gweterera your brother, your sister kana mũrata. Nĩ wĩra ũngĩkũrũgamĩrĩra maũndũ-inĩ maku mothe. Biacara ĩno Nyambura augĩte nĩ imathĩro rĩa mwanya kũrĩ we, amu nĩ sector kaingĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩirwo nĩ arũme makĩria. Nĩ atũmaga ngĩe na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ona niĩ nĩ ngagĩa na wĩra wakwa take na hote kwandĩkana o ũrĩa we andĩkanĩte. Wĩra ũyũ nĩ ũhotithĩtie ngahota kũrĩhĩra ciana ciakwa college fee, high school fees, ngahota kwĩikaria wega, ngahota gũikara mũtũrĩre mwega gũkĩra ũrĩa ndaikaraga hĩndĩ ĩyo ya tene, na ngahota gũsave mbia cia college ĩgũka ya ũthaka na wenji. Hau niho nginyĩte na ngera Ngai nĩ thengiũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.